Thirikari nĩĩrongoreirie kũrugũria werũ kambĩini ya ũhandi wa mĩtĩ birioni 15 tũgĩkinya mwaka wa 2030. Kambĩini ĩno ĩrarongoreria gũkinyania itanya rĩa kũhumba bũrũri na gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mĩtĩ ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria harĩ kũng'ethanĩra na mogwati ma ng'aragu na ũthũkangia wa rĩera. Ũiguithanio ũyũ ũkinyanĩirio hĩndĩ ya kĩgomano gĩa President William Ruto na ndundu ya maminista thingira-inĩ wa iregi kũrĩa kumanagia na rĩu mĩcemanio yothe ya mũingĩ ĩrĩa ĩrĩtabanagio nĩ president, mũnini wake, maminista, andĩki a karu ona kana atongoria angĩ a thirikari, ũhandi wa mĩũngũrwa ya mĩtĩ gatagatĩ ka 200 na 500 nĩ ũrĩkinyanagĩrio. Mangĩ marĩa ndundu ĩno ĩiguanĩire nĩ hamwe na mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na ng'aragu, kũrehe ũiguano kana ũigananu ũgai-inĩ wa mĩeke ya mawĩra na nginya kũhũra njeki timu cia mathako gũkũ bũrũri-inĩ.